Barabara-inĩ nene ya kuma Sagana gũthiĩ taũni ya Murang'a handũ hoĩkaine ta Kabuta, niho Irene Muthoni etereire ngari mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ekorire moko-inĩ ma ekũĩrwo aya. Nĩngoranire na andũ aya magũkuanaga bara, no tondũ bara gwitũ ngari nĩ ikuanaga cia personal niĩ ndeciria nĩ andũ marathiĩ direction same. Muthoni augĩte etereire matatũ, na tondũ mathaa-inĩ ma kĩroko itikoragwo ciĩ nyingĩ, arauga arũgamĩirio nĩ ekũĩrwo aya no ndangĩeciririe nĩ megũcoka mamũgarũrũke. Ũthiĩte rĩu hanini nĩguo maranjĩra atĩ waingĩra ngari njũru na wĩmenyerere kũingĩraga ngari ta ici, ithuĩ nĩ aici na tũiyaga andũ ta inyuĩ. Rĩu nĩguo tũthire twathiĩ rĩu magũthiĩ makĩnjĩraga magũthiĩ kũndenya na nyuki okorwo ndigwĩtia mbeca. Nayo barabara-inĩ nene ya kuma kwa maĩ gũthiĩ Kangema, Helen Nyambura etereire ngari taũni-inĩ ya Kĩangage, ekorire agĩkwo ta ũũ. Na ndĩraingĩrio ngari, ndĩrakĩhumbwo maitho, na marathiaga magĩtagia mbeca, mararĩ andũ atatũ, mũthuri ũmwe na atumia erĩ. Na marathiaga magĩtagia mbeca, nĩ marahũrĩire baba, marahũrĩra mami, na marahũrĩra mũthuri wakwa amatũmĩre mbeca. Thutha wa kũingĩra ngari yao, kũrerĩkana ona matihithaga gũkwĩra nĩ wakunye tarĩ, amu wĩra wao nĩ kũgetha kũrĩa matahandĩte. Kumbũkĩte atĩ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩwe kũheo mĩkana ya ũgĩe na ngwatanĩro njega nao, kana wana kwaga ũguo makũgere ngero. Rĩrĩa ndĩrahũrĩra mũtumia wakwa thimũ nĩ araingĩrire na aroya na aranjĩra ndĩ thĩna-inĩ, ndũmĩra mbeca iria ciothe ũngĩhota kuona o kĩraĩ nakĩo njikĩria. Rĩrĩa aranjĩrire ũguo nĩndĩrambire kũmaka mũno tondũ nĩ wĩra ndĩrahingaga mathaa ma hwaĩ-inĩ ngiumĩra. Kũrerĩkana macokaga gũkwĩra ũhũrĩre andũ anyu thimũ no mere wĩ hatĩka-inĩ na magũtũmĩre mbeca na ihenya iria macokaga magagũtunya. Nĩanjire kũhũrĩra mam, anjĩra ndarĩ nacio, koguo ndĩmũhe time ethe, makwendaga 100,000. Niĩ ndamera mam at the moment mam ndangĩona 100,000, koguo tũgĩthiĩ hanini nĩguo manjĩrire atĩ ndĩmwĩtie 50,000. 50,000 nĩ akwetha na nĩ akuona. Rĩu nĩguo naniĩ nĩanjire kũhũra thimũ, twahũrĩra mam, twahũrĩra sister ciakwa, tũkĩmoragia kana nĩmonire mbeca. Hĩndĩ ĩyo mahingĩte, wamenilalisha, mahingĩte na jacket ĩno ya ngirini, makĩnjĩraga ndikagerie gũthiĩ kana magũtũmĩra mũcinga. Kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩra gwa ciĩko ici, maabitha borithi makoretwo magĩethana nao, na thikũ ciao 40 irakinya mũthia ta ũrĩa kamĩcina wa Murang'a Joshua Kanatha aratarĩria. So tunashukuru. Leo ni siku ambayo tuko na furaha. Kwa sababu ili ni ngenge la watu likuwa limeamua kutusumbua hapa na finally tumewatia baroni. Nake kamanda wa borithi Benjamin Kimwele akiuga gũtirĩ ekũĩrwo wĩkinaĩ taya kana angĩ mekũheo kamweke ga kũnyamaria mũingĩ. Sisi tulishika watatu wa Kikoni, walikuwa na koni watu hapa town. Kwa saa hii sasa hawa wengine ni watatu. Watu wa mapanga wale wamekuwa suspected, tumeshika watu kadhaa ambao wanatuhumiwa kwamba ndio wamekuwa wakihangaisha watu. Atatũ aya rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a, matanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.